Omenyo na ugi Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro Roshine. Roshine rwega ndirehoka ni urikitie kwarahuka thayo ni ndakunyita ogeni metha-ini itu ya mohoro uri mucini wa tuginotana Inoro FM mohoro maitha riri na njira nguhi. Aikari itura ria Kagongo kuria mwena wa Kibibiri Nyandarua ni marutite maabitha borithi mahitia magikuirwo gukorwo makigonderera wira-ini hari uhoro wigi uthuthuria wa njuragano iria yatungirio mwanake umwe na njira ya unyamu. John Gathama oragirwo makiria ma ciumia ithatu thiru na nginyagia riu gutire mwikwirwo mahitia macio urikitie guikio ngono. Simon Ngure ni akoretwo akirumanirira na uhoro uyu na ni aratariria. Thengia ya muingi wa Kagongo Kibibiri gutabania mururungano maita mere makienda kihoto kia John Gathama uria woragirwo makiria ma ciumia ithatu thiru gikinyanirio. Gutire mwikwirwo wikitio ngono maabitha borithi makiorotwo ni kwigucia gwika uthuthuria. Tondu marairira family iyo tondu na kindu ni mwana wa muthini tondu tumona wa gitonga so twenda kwira thirikari o hari ayothe ri muruti nguku muruti ng'ombe akiakoragwo uguo na kihoto giake gathie acio angi ana moragitwo thirikari ndiramenya mena records ithuĩ ciana cia thĩnire twatherwo kĩhoto gitu rekei muoyo utige gukorwo wa mwana wa gitonga rekei muoyo na muoyo wa mundu atuge muoyo ta wa nguku na hasa haitu ri maundu macokete magekika maigagirwo cifo wa headman wa gwitu no ni hoti atari. Andu wa family na arata maugite kiu ti giko kia mbere mundu kuragwo mwena ucio kuona kuri andu angi ana meriga kuragwo indi gukaga gutacukio makinya ma kugacirithia ugiteri mwena ucio. Ithuĩ tumenyekera tuguteithio tuthike Gathama tondu mwana wa muthini arakuire ithuĩ no akona uguo ucio gwaritie mbere tukira ngobo tumuthike nigetha uhoro ucio tukume na thutha na ni tuiguaga atiriri kuri kungi tuonaga andu makioceria mikononi ithuĩ tutinoka turacina turokire turwirire kihoto gitu na riu ri turenda kumenya atiriri tondu ni mbia tukite gucanga ri thirikari yathire ku mundu ucio ungi oragiirwo haha thirikari ikauga ni eka postmortem ni ona ni kuragwo yuragitwo ucio ungi akiuragwo ni eka postmortem ni kuragwo uragitwo ni ikinya ririku mekaga. Riu marenda maabitha utuiria DCI kuhika gwika uthuthuria niguo kihoto kirugame. Ni tuimite ihoto citu na ithuĩ taraia na ithuĩ tutari kimwe ni turenda uria wothe kungihotekeka tuone kihoto gia Gathama na gutikana cokereke undu tocio ringi itura riri. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rito riakwa ni Simon Ngure. Na kuo kuria mwena wa ukabini aikari itura ria Kisiriri gicigo-ini kia Narok ya rugongo maroria thirikari ihike guthondeka daraca iria nyitithanĩtie na Ololpir moigite maracũngĩrĩrwo guthiũrũrũka uraihu wa kilomita 20 niguo makinye mũrĩmo ũrĩa ũngĩ handũ mathiaga na kilomita 5 tu. Ũndũ ũrĩa maroiga rĩu nĩ ũkoretwo ũkĩhotomia mĩhang'o yao na gĩkĩro kĩnene. Mwaranĩirie na mwandĩki witũ mwena ũcio wa Nyoike wa Mbũgua. Matongoretio nĩ Kipkorir nĩ maugĩte makoretwo makĩgerera moritũ maingĩ rĩrĩa maroima mwena wa Ololpir makiuga daraca ĩno ĩngĩthondekwo no mateithĩke na njĩra nene na kũria atongoria ao mamaririkane nigetha makahota kurutaga irio ciao. Kwa majina ni Geoffrey Kipkorir Kabirer, mimi ni mkaaji wa Kisiriri, na shida kubwa yenye tunakuwa na shida ya Kisiriri ni madaraja. Kwa mahali ambaye daraja hakuna na bande nyingine inabidi usunguke mbali ndio ufike ngambo hiyo. Na mahali inaitwa Rorobil. Kufuka kwenda Rorobil inaenda karibu masaa mawili juu inabidi usunguke Stipis ama uende njia ya Rotian ambaye ni karibu kilomita 20 na ambaye kama wangekutuwekea daraja ingekuwa kilomita kama 5 kufuka ngambo hiyo. So
na hiyo mtoni iko changamoto tena hiyo mtoni juu sasa hakuna daraja. Na baso akiuga makoretwo na ihinda iritu kuona ni arimi nginya tinga iria maremaga nacio ni iremagwo ni gukinya migunda-ini hamwe na rori iria igiraga irio kuona barabara eno ni thuku na gutiri ona daraja. Kwa majina ni Johnson Nambaso. Tuna shida ya mabarabara hizi za kuingia mashambani. Hii magari zikiingia kwa mashamba hakuna gari itatoka na mzigo, kukinyesha hata pikipiki haiendi. Tuna hizo changamoto. Tuna changamoto bado na hata bado na mashamba zetu wakati tunalima matinga ikiingia kwa mashamba kupata usaidizi inakuwa ni kazi. Hata madawa zenyewe zile tunapata tunausio kwa bei ghali juu ya usafiri. Giripotera muci gotugina na Inoro FM kuma kaunti ya Narok, ritwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbugua. Mohoro maya riu hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ĩgũitherana wega tũrakũrehera wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 1 rũcinĩ. Ũyũ nĩ